Gwa ica ikuhĩ bũrũri ũkoretwo ũgĩcakaya nĩ ikuũ cia mbeũ njĩthĩ kwĩyũraga, ikuũ iria rĩu cirigithĩtie kĩhumo gĩacio. Kũringana na andũ arĩa maikangĩtie matukũ, marauga mĩaka ya tene warĩ ũndũ mũnene mũndũ mũnini gũkinya handũ ha kwĩruta muoyo. No njũrie ona thirikari ĩthondeke ona kana ona makanitha onamo mahote kubundithagia andũ discipline na kũruta andũ ũhoro wa mĩikarĩre mĩega. Gũtukire na gũkĩire ndũraga kũigua mũndũ wĩrutire muoyo, ciiko iria ikũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria hamwe na mũingĩ. I think the government, we need, those of us who are in bunge, we need to think about legal mechanism na budgeting kwa the social sector, ndio iweze kaangalia hii challenges ambayo wananchi wanaenda through. Arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie bata wa mũndũ kwiyaragia rĩrĩa arĩ na ũndũ ũramũgia, amu kwĩruta muoyo ti kĩo kĩhonia. Ona weyũraga, we nĩwe wakua. Bũrũri no ũgũthiĩ na mbere, arĩa watiga no megũthiĩ na mbere, na no mekũrĩa na manyue, no we nĩ wakua. Rĩu wagĩthikwo rĩ, weteithia na kĩ? Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kamwana ka mĩaka 12 na karĩa kararĩ kĩrathi gĩa gatandatũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩangoci, karĩa gakorirwo gecurĩtie na mũkanda nyũmba-inĩ yake ya gũkoma. Ndahingũra, ndathi bedroom yao rĩ, ndona ndarĩ kuo. Ndacoka na gũkũ bedroom. Rĩu kũhingũra bedroom kuma na thitima. Ũyũ nĩ ũndũ ngirwo nĩ mwana ehumbĩkĩte cuka. Rĩu na kamba. Rĩu ndamwona ena ehumbĩkĩte cuka rĩ. Rĩu nĩrĩo. Aikũrũka ũguo, acoka athiĩ ũguo. Ndiona harĩa akinyire na hau. Rĩu niĩ rĩingĩrĩro rĩa nyũmba. Ndingĩmenya ũrĩa aingĩrire nyũmba. No reke njuge nĩ ngoma ũcio ũrehire maũndũ macio, tondũ nĩ mwana ũtararĩ maũndũ maingĩ, nĩ mwana ũtararĩ ngarari, kana kwĩrwo ũndũ agacokeria mũndũ. Kiumia-inĩ o gĩkĩ mwena wa Murang'a, kũrĩ ona mwanake ũngĩ ũrarĩ mũtukania wa nyĩmbo wĩ ngumo ũrakorirwo eyũragĩte. Rĩrĩa gĩko ta gĩkĩ gĩekĩka, mũndũ atigaga andũ a nyũmba yake hamwe na andũ a itũũra na maithori na kĩgirĩko kĩnene. Wakorwo wĩna thĩna, ũria kĩrĩra kwĩ mũndũ ũcio wĩ hau kabere, na nĩ egũgũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na mũndũ ũngĩkorwo akinyĩte muthia kwĩruta muoyo nĩ